Thutha wa kũhingũrwo kwa ihinda rĩa gũtabania kambĩini cia gĩthurano gĩũkĩte, rĩu kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC no ĩrathiĩ na mbere na mĩhang'o ya kũhĩtũkia arĩa othe marahũranĩra iturwa itiganĩte cia kĩũteti. Kaunti-inĩ ya Kakamega, ahũranĩri ũseneta atandatũ nĩ mahĩtũkĩtio gũkahũranĩra gĩturwa kĩu gĩthurano-inĩ gĩũkĩte makĩgeria kũiyũkia gĩturwa gĩa seneta wa rĩu na ũrĩa ũrahũranĩra ũngavana wa kaunti ĩyo Dr. Boni Harware. Atandatũ acio nĩ hamwe na Seth Panyako wa kĩama kĩa ODM, Cleophas Malala wa ANC, Sami Aina wa Ford Kenya, Martin Adati wa MDP, Stanley Livodo wa Jubilee na Caroline Idasi wa NLP. Nimeona wako na kazi mzuri, hakuna time wasting, ni dakika chache na umemalizana, well organized. So mimi najua hata siku ya kura watakuwa organized hivi, na mimi niko na imani nao sana 100%. Thutha wa kũhĩtũkia atandatũ acio nĩ mareranĩire gũtabania kambĩini ciao na njĩra ya thayũ na gũthingatithia watho. Kũngĩ nakuo kaunti-inĩ ya Laikipia, ahũranĩri atandatũ a ũseneta ta andũ kĩũmbe nĩ marahingĩrĩirio thutha wa gũkorwo matarĩ na marĩtwa ma andũ arĩa maramanyita mbaru gĩthurano-inĩ gĩũkĩte. Personally, I did not understand because I collected the names from the supporters who actually voted me during the nominations that were shambolic, the Jubilee nominations which were shambolic, and they are true voters registered here in this county. But I was told that some of them, I don't know whether they are missing or what is happening. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaũra Wagunya.